Irio ici iria nĩ mũtu wa mbembe, maguta ma kũruga, mũcere na mũtu wa ũcũrũ iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Build Africa kĩrongoreirie kũgucĩrĩria arutwo aingĩ kwĩyandĩkithia mathukuru-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya rũgongo. Mũtabarĩri wa gĩkundi gĩkĩ Raphael Sungu augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria ciana iria ikũingĩra mathukuru-inĩ macio gwĩka wega mathomo-inĩ. Tunatarajia kwamba ita increase watoto ku access shule na kuwa retained na pia wanamaliza na ndiposa wataenda the next steps of education. Arimũ maratanya atĩ ciana rĩu nĩ igũka thukuru amu irĩ na mwĩhoko wa kũrĩa kuo na kuona ciana nyingĩ ikoretwo ikĩaga gũthiĩ thukuru nĩ ng'aragu. Tunaona maisha itaenda mzuri, hata learning itakuwa sawa, kwa sababu kitu cha kwanza mtoto anakuja shuleni kula na kucheza na kusoma. Kwa hivyo kama ikikosa, moja ikikosa, na sana sana tunaona chakula ikikosa ni pabaya. Akĩamũkĩra irio ici, mũnini wa gavana wa Laikipia Reuben Kamuri augĩte atĩ gũthaitĩra ciana ici nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa andũ othe na thirikari nĩguo ona irio ici ciakinya mathukuru-inĩ ikarugagwo wega. Maũndũ ma maĩ na ithuĩ ta county government of Laikipia nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũno water tracking, nayo community nĩ ĩrateithĩrĩria nginya ũhoro wa ngũ nĩgetha irio icio igakorwo ikĩhota gũkinyĩra mwana na irio icio igakorwo ikĩhota at least ciana citũ ikorwo ikĩũka nginya cukuru makĩria. Oho Reuben nĩ eranĩire atĩ thirikari ya Laikipia nĩ ĩrutĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 10 iria ikũgũrĩra ciana mũtu wa ũcũrũ nĩguo gũcithaitĩra ng'aragu. Na uji mix ĩyo ndĩrauga ĩna very high protein content ya nginya ratio tũgakorwo nĩ njega, ĩna vitamin, ĩna protein, ĩna carbohydrate, ĩna fiber, nĩ gacũrũ kega atĩ mwana aringa gakombe kĩroko agatinda akenete mũno, ũkona mwana nĩ achangamũkĩte mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangarĩ wa Kamau.